Kĩminda ota mũtugo nĩwe yanĩka riũa-inĩ ta mbembe iroretio gĩthĩi. Mũkuro-inĩ niĩ warokera na irumi ona itamĩte makĩroko. Tondũ nĩkĩ ũngĩka Kĩminda? Ũngĩrũa mbara cigana ũtanogete? Ĩke karũga uma na kaũru. Ndingĩaga koguo ũngĩkorwo na gaku no ũkarehe haha tũthimithanie na gakwa tuone nĩ kaũru ka ũkoru. Kĩhĩ nĩ ngũguota. Ũkona thigari kana? Wetereire biringi kana huhe mĩrũri na ndore? We ũkoragwo wĩ mũtũrĩku mũno mũkuro-inĩ ũyũ. Ta igua gĩkĩ, atĩ ndĩ mũtũrĩku, atĩ ngatũrĩka. Ndũngũrĩre coro tĩpu ũthinge tũmĩanya. We ndũkoragwo mũtwe, ĩyo nĩ kabati ya kũiga magego. Kĩminda nĩwe ũraikia njege kara wĩtĩtĩ ũgacoka ũkanungĩra. Nĩ ndigiri wanyita ngengere we. Tondũ ũngĩka atĩa mũkuro-i? Tigĩrĩre njata ũtharie. Ndũigĩrĩre ngũndandie. Ndimakagio nĩ gathara mwaki itonete wĩtĩtĩ saizi yake saizi ya noma. Arafu kwanyu mũkanyĩraga kĩoro nĩguo kĩgĩtikaiywo. Thoguo otagwo nĩ nyũkwa ekĩrĩtwo thogithi kanua nĩguo kĩgĩtikaiguĩke. Ũkaruma mũcakũrũ Kĩminda. Nĩndakwĩrire kĩu kĩnua nĩkĩo nyũkwa ahũragĩrwo. Ngũguota mbara ĩna nginya stage ũthiĩ wote mbarĩ yanyu yothe. We ngũrani yaku na caitani nĩ location. No ta ũrĩa twahenagia atĩ caitani aikaraga na gũkũ thĩ. Tondũ nĩ athamire. Caitani athamĩire Kayole ona ndaugaga nĩ wanyu tondũ eĩtaga Karũgamo. Kwenda. Karũgamo nĩ style ya ndaci. Nĩndaiguire wacuka witũ makiuga ũguo mena cui wa wacũcũ. Ũhoro nĩguo cio. Tebu kwanza niongee na watu wa Airtel. Ndizo hizi offers za data na pia minutes. Unanunua kupitia M-Pesa. Unaingia lipa na M-Pesa, paybill, business number, unaweka 35 41 919. Account number ni namba yako ya Airtel. Alafu amount ni bei ya hiyo offer umechagua. Then unaweka pin na within seconds unapata offer yako. Hii ni kutoka Mazeltov Limited. Pia unaweza wapata kwa website yao www.mazeltov.co.ke. Ikidelay of which si rahisi, tumia hii namba kuongea na wao 0791178111. Tumeongea.